Karibu sana na ngunyitogeni muno mwiroreri wa Gikuyu Flavor Media ngehoka wi thayu ngehoka Ngai ni thite na mbere na gukumenyerera na no athite na mbere na gukorwo agigugwika maundu mega ni ona ni ndiri na uru Ngai ni amenyereire na no ndiragithi na mbere na gugikuhangira ngahungura ngongo na ngongo nigetha ngumenyithio ria maundu magikaire guku bururi-ini itu wa Kenya ngwiraga we niwe utumaga ngorwo ngihungura ngongo na ngongo itura go itura county gwa county nigetha ndigirire ati ni ngwikorwo ngikumenyithia uria maundu maragikara ngehoka ni urathi na mbere na gukorwo enjoy kana ugikenio ni umemerekia witu na angikorwo wina woni wina iteta orio therigi umemerekia witu no nyende uikorwo to commentira hau go thini wa comment section ona no nginyire through namba eno ya thimu niyo 0705 234 ukukorwo kindariria unjiri atiriri hihi umemerekia witu ni mugashiru ni urakena ni uria turagikorwo tugikumemerekeria yes methenya umuthi gwenda tukorwo tukiririria uhoro wigie ire nituronire hena undu rakorwo ukiumiria guku nenda-ini cio kinyaniria wigi mwini twendete muno mwini twamumenyire tene uwikeneta size 8 ribbon ni mutungatiri kwa ihinda riri na ari koretwo akihigitio ni mutukania wa nyimbo uwikeneta DJ Mo for the last 11 years magikoretwo makiri thiini wa kihiko na ni maragikoretwo matanahirwo na twana twiri kairitu na kahi no muthenya wa ira turagikorwo tugikiona size 8 ni aragikorirwo agikiruta ndumiriri iragikorirwo igikimakia andu ingi muno makiria na aragikorirwo agimiruta hario gumena wa Instagram yake agikiuga ati kihiko ni kindu githiaga through God's grace kana kihiko without God's grace it cannot work na aragikorwo agikiuga ati she has been married for the last 11 years no kwa ihinda riri agukorwo akemberiria thabari ya singlehood ari wiki that means ndumiriri aragikorwo akiruta ni ta kuga ati thutha wa kihiko kia miaka 11 gukorwo gigithira riu akwambiriria thabari ino ringi ya singlehood you know muturire waku we ikaringi utari na muthuri utari na mutumia agukora gikia miambiriria ringi we na ciana ciake ukionania ni ta hihi maragikoriro magigitigana na muthuri wake iyo ni ndumiriri ire aragikoriro agikiruta na ndungi maragitigwo makiurania ai ati aingine mareciria hihi no ukorwo ni horo wa crowd chase kana ti horo wa crowd chase aringi makionana kuona wengine wakiona kwamba size 8 ni mundu munene thini wa bururi itu ni mundu ona ni mutungatiri agruma kirigwo hihi no agikorwo crowd chase ati nigetha akegie ngumo na uhoro we serious na kihiko giake andu magikimutumira ndumi na kwimwira akikorwo agikiyumia na hihi maundu ni magwithi na mbere na gwikorwo magikiagirira kuona akirikiriria ni aregire gutura acavaga Ngai tondu Ngai niwe ukioi maundu mothe maria magikoragwo makihanika na through rugano ru ndarakorwo ngiciria atiriri of late ni gukoretwo na njatukano cia kimuci nyingi na njatukano cia andu mahikanitie celebrities muno makiria ukarigwa atiriri na ni andu makoretwo mehiko-ini kwa kahinda karaya ni andu moikene bururi-ini no maikara ugakorwo ni mara divorce ari angi ni mara partire ways ukarigwo hihi niki giki kiragikorwo gigicungiriria njatukano ya ihiko gatagati ka andu na muno makiria andu aria makirigweta okay tutirenda kuga ati andu matirigweta matikoragwo magitigana yes ni matiganaga no thiku ici na muno makiria mwaka uyu ni turonire andu aingi muno makiria makiuga ati riu ni marikite gutigana na endwa ao na makaumira ona guku uguo king'ang'a-ini kana thini wa social media makauga ati ni na muthuri wakwa ni turatiganire ni na mutumia wakwa ni turatiganire na ona ni turathire office-ini na turakorwo divorce tukiandikanira ni tugutigana no ciana ni tukurera you know maundu macio ni makoretwo makionekana muno thini wa bururi witu na nagwenda mwiroreri ukorwo kindumira ondumiriri hau gwo thini wa comment section uje atiri niki hihi kiracungiriria celebrities aitu magikorwo magitigana thini wa ihiko ciao hihi ni ngumo magite muno ni besha magite muno kana no mathina maria ma kawaida maria matungaga andu a kawaida mehiko-ini magatuma kana magacungiriria makorwo magitigana kana niki giki kiracungiriria ihiko ikorwo ikigwa na njira nene muno thini wa bururi itu he andu ukoraga
no tutirenda gutwira mundu ni ukoraga hihi we mutumia ni mwahikanirie na muthuri waku no ugakora mutumia ni wagia ngumo muno muno ugakora kuringana na ndeto iria ukigwa andu aingi makiaria ugakora mundu agikiuga ati mutumia ni ageire ngumo muno no riria ageire mbeca akigia ngumo akiambia guthie mabururi ma nanja akiona muthuri wake hatiri agagikorwo akimutiganiri kana agitiganiria muthuri wake ni tondu muthuri wake ari o haria ndari ngumo no we mutumia ni wagia ngumo na hihi njurie ri hihi ni kihoto ni ndita mutumia kuona ati ni ndagia ngumo muno na ndagia mbeca nyingi ngoro ngitiganiria muthuri uyu twambiriirie nake kwiyaka turi anini kwiyaka tutari onaki no anyitirira tondu haikosi wita muthuri wakwa ni agukorwo akini push maybe hendo njikaga ni arakorwo akini push akatira nyarari you can do this no riria ndakinya hari ogwo iguru ri ngariganirwo muthuri uyu hihi ni twararagira no ni athiaga akawaka hard agatigirira ati tutikurarira hamwe na ciana citu agathie akatinda na kuu aking'ang'ana nigetha nie nginyanirie kiroto giakwa to an extent that ona ni andwarire ngina cukuru ngithoma nigetha nginya haria nginyite no riria ndambarara ndagia mbeca gatiganiria muthuri wakwa hihi kiu ni kihoto hena atumia mekaga uguo ngwenda njarĩrie thĩinĩ wa comment section because ni tuiguite na twanona atumia amwe magitiganiria athuri ao ni tondu ni magia ritwa makona ucio ndari undu anginjira wakora riu ona mutumia tondu ni agire indo ciake ni agire wira munene ni agire igweta bururi-ini gutiri kundu atathiaga niwe wugaga ofici-ini kuria arutaga wira gatuika ati ona mucii gwake niwe ukuga hihi niki giacenjirie mwiroreri to mutumia tu tuthie mwena uyu ungi hari athuri urakora muthuri mutumia wake ni amupush ni amunyita guoko riria mari anini muthuri Ngai athia murathimite amwambararitie nginya akinya hari iguru no akinya hari iguru riu ndonaga mutumia wake tari kindu riu onaga tuiritu turia tunini to slay queens to Gen Z riu acio nio marauga wakora nginya mucii wake ni uguthuka ni tondu ndarona mutumia wake tari kindu mutumia ucio wamutindikiriirie agokira gatene kumuhariria nigetha athie wira agokira gatene nigetha atigirire ati muthuri wake ni aguthie wira-ini ari muhunu ari smart muthaka ndaguthi gukorwa gicamba ofici-ini kuria guthie no riria muthuri ucio akinya hari iguru thaici ndari undu mutumia wake angimwira hihi bururi witu niki wekire niki maundu mathire na mbere mwiroreri na ndirakwiriria muthenya ungi ni gukorwo ngiethana na atungatiri tukorwo tukiaraniria nao matwire niki micii itu yatukana o muno makiria bururi witu niki urathie uria tutara expect uria utangienda bururi witu korwo githie riu thiini wa ihiko ni tuonete thiini wa guku nende-ini cia ukinyaniria andu ni mareka maundu magigi muno makiria ni kurakoretwo hena kiwave kirahetukire kurari na njuragano nyingi muno ni undu wa wendo na ndiramenya kana wendo no utume urage mundu wendete how can you kill someone that you love bururi witu ndurathie uria hihi kwagiriire na ni ndirakwirire ahoi Ngai ni tukwenda twarahuke aria mahoyaga Ngai akaigua aria mathiaga irima-ini makahoya makehinga niwe makwenda magikorwo magigithie na mahoe muno matagutigithiria ni tondu maundu maria marekeka thiini wa bururi witu ni maroneka ni maundu matari mega maundu ona we wi hau utangiririria undu ucio korwo gikuhanikira kiuria giakwa kinene ni atiriri hihi ni atia gwathire ni tondu ukiambiriria Ngai akiumba thi akiumba mundu yaugire andu mabatie gukorwo makiri submissive we mutumia ugakorwo we submissive to your husband no thiko ici urakora mutumia riria agia igweta riria agia ritwa riria agia mbeca riria agia indo ciake ndangituika submissive rigi akora nginya mutumia ona ndangirugira muthuri like ona mawira maria abatie gwika manini gwikira muthuri wake nyumba
hafanyi nĩ andĩkire mũtumia kana mũirĩtu wa wĩra nĩwe ũrĩkaga maũndũ mothe ma nyũmba. Nĩ tondũ ena ũnene ofici-inĩ, ena ũnene bũrũri-inĩ, ũnene ũcio akariganĩrwo atĩ athiĩ mũciĩ, ũnene ũcio ndabatiĩ gũkorwo arĩ naguo. Ũnene ũcio abatiĩ kũũtiga mũrango-inĩ wa harĩa arutagĩra wĩra. I don't know whether you getting me, yeah? No agĩkinya gwake mũrango-inĩ, agatuĩka mũtumia, akagarũrũka ũgatuĩka mũndũ ũngĩ. Wĩ mũthuri, wĩna ũnene kũrĩa ũrutagĩra wĩra, wĩna ũnene ofici-inĩ, wĩna ũnene bũrũri-inĩ wa Kenya. No ũnene ũcio ndigwĩciria nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩũtwara gwaku mũciĩ. Nĩ tondũ, you know, maũndũ maya manene nene Ngai atũrathimire namo, ũnene ũcio ũtungata wa bũrũri waheirwo nĩ Ngai, tiguo ũbatiĩ gũtwara mũciĩ gwaku. Wakinya mũciĩ gwaku, ũbatiĩ gũtuĩka mũthuri, ũbatiĩ gũtuĩka mũtumia wa mũndũ. Na ngwĩciria maũndũ macio tũrakorwo tũgĩtwara thĩinĩ wa mĩciĩ itũ nĩmo hihi maragĩkorwo magĩcũngĩrĩria njatũkano thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, njatũkano thĩinĩ wona wa family citũ. Ũgakoraga ciana nĩ irarerwo itarĩ na maithe, ciana nĩ irarerwo itarĩ na manyina nĩ ũndũ wa andũ kwĩyambararia o enyewe. Ũkaga kuona kaĩ mũtumia ũcio wahikirie arĩ naive, arĩ mũirĩtu mũnini, atarĩ maũndũ oĩ, agĩgũtungata, agĩgũtindĩkĩrĩria nginya ũgĩkinya harĩa ũkinyĩte rĩu. Ũkagaga kuona ũcio tarĩ mũndũ. Ũkagaga kuona tarĩ mũndũ wanakũnyitĩrĩra, tarĩ mũndũ wanakũhoera. Na mũno makĩria ndeto ĩno ĩrahanĩkĩra rĩrĩa andũ magĩa igweta gũkũ bũrũri-inĩ. Yes. Ndiramenya nĩ atĩa gwathire na mbere bũrũri-inĩ witũ. No Ngai no mwĩhokeku na no mũtugi, na nĩ njũĩ nĩ agũthiĩ na mbere na gũkorwo agĩkĩingĩra thĩinĩ wa mĩciĩ gĩkorwo ĩgĩcenjia. No ũndũ wa ma na wa kĩhoto nĩ atĩ rekei tũtĩye mĩciĩ itũ. Rekei tũtĩye harĩa the humble background harĩa twambĩrĩirie. Rekei we respect each other. Nĩ tondũ ũgũtingĩtuĩka atĩ tũhikanĩtie nawe mĩaka 10, mĩaka 20, no nĩ hakinya handũ we wona rĩu niĩ ndirĩ wa bata, niĩ ndona ndũrĩ wa bata. Thutha wa mĩaka 20 mũkoretwo mũstrangũrĩte, mũgereire mathĩna, mũhũrĩtwo, mũkĩyũmia hĩndĩ ĩyo mũtario na kanyamũ, mũkĩyũmia hĩndĩ ĩyo mwarumagio, mũkĩyũmia hĩndĩ ĩyo na tarĩngĩ mwamenagwo nginya nĩ families nĩ ũndũ wa thĩna ũrĩa mwarĩ naguo. No rĩrĩa Ngai akinya nĩ akũmwambararia. Nĩkĩ ngoma nĩ haraingĩrĩra? Tai twaheire ngoma kanya thĩinĩ wa mĩciĩ itũ. Thĩna nĩ horokĩra. Mwĩroreri, ndiramenya nĩ hathĩna waingĩrĩire thĩinĩ wa mĩciĩ itũ. Atumia rekei tũtĩye athuri aitũ. Athuri rekei tũtĩye atumia aitũ. Na nĩgetha ciana, tondũ rĩrĩa mũthuri na mũtumia matigana na nĩ mararĩ na ciana, ciana nĩcio ikoragwo ikĩũmĩra mũno mũno. You know, ona he msemo ugaga mahali wawili wapiganao nyasi huumia. So harĩa erĩ marahũranĩra nyeki nĩyo ĩumiaga. So thĩinĩ wa kĩhiko ciana nĩcio itigagwo na mathĩna, nĩcio ikoragwo ikiumia. Nĩkĩ ũndũ wa mbere ciana ici nĩ iramenyerete kuonaga baba wao mũthenya, nĩ iramenyerete kuona mamu wao mũthenya, but now they are not seeing their daddy, they are not seeing their mom. Rĩu marĩkoragwo na thĩna thĩinĩ wa meciria wao makĩrigwo atĩrĩrĩ, kaĩ gwathire atĩ, tai daddy athire kũ, kaĩ mamu athire kũ? Nĩ mũrateithanagia thĩinĩ wa kũrĩha school fees. No rĩu ũgakoraga hihi tarĩngĩ mwahĩtania, mwa include ciana thĩinĩ wa kũhĩtania kwanyu, wariganĩrwo nĩ ũrabataraga kũrĩha fees, wariganĩrwo nĩ ũrabataraga kumekĩra maũndũ marĩa mangĩ, but now you are not doing it. Ciana igatigwo ikiumĩra mũno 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 makĩria. Atungatĩri thiĩ na mbere na kũhoera mĩciĩ itũ. Ahoi Ngai, hoerai mĩciĩ itũ, nĩ tondũ gũkinyanĩria na rĩu na single mothers arĩa meyahanĩirio nĩ magũkorwo makiunga mũkono ũhoro ũyũ. Nginyagia na rĩu bũrũri witũ wa Kenya kwĩna a lot of single mothers arĩa mararera
ciana marika atumia aria mareraga ciana ciao marika hihi no waingirire thini wa kihiko ugitindika ukiona ni kiaga kwak ugitigwo riu we matawa-ini wika na ciana ciaku muthuri dararera ciana wakora mutumia ararera ciana ciake eika na ni maingihite na njira nene muno makiria. Single mothers ni maingihite thini wa bururi witu makiria mundu aratengemania agetengemania akarera ciana ciake wika baby daddy ni agire gukorwo agi participate thini wa kurera ciana ciake no riu atumia mareraga ciana ciao marika. That is the fact, that is the truth. It is the truth of the matter. Atumia aige matigitwo makirera ciana mari aika. Na ngikwira o ndirakwira undu njui ni ndi wa single mother. Na hena mwanake njiriga kwaraniria nake tucemanitie nake handu. Mwanake munini ekirathi gia form 2. Mwanake uyu he handu atukorire na mwanake uyu ahoyaga irio. Mamu wao athiete mucii kwao akaga fare ya gukorwa agicoka na twamuhunga mahuri tukimuria hihi ciana ciao iriki ciriku tugikinya handu tukimuria na baba akwapi. Mwana ucio atucokire kiurio na ithu tugikira agituria baba ni nani tukapia kuyuria he mwana ucio aturirie baba ni nani agitwira mimi sijui baba mimi najua baba ni mam ndo huwa anaenda sifarua agoka agaturihira fithi mama gathikuria kungi agitengemania so ni ndiwe baba mwana ucio ingikwira uri atirie baba njui uri warugamaga gitikia president dario na fafa dario na wendo wa muciari wa ke fafa kana dario na wendo wa fafa wao ona dario na ge participate handu ohothe na mwana ucio agithie atigiria twira mimi nitasoma na bidii ndo zile challenges napitia na zenye mama napitia akitufunza watoto wangu wasiwahi pitia watoto wangu wapate that fatherly love yenye mimi na brother zangu tulikosa. Na tukiona mwana ucio araria na ruo ruingi muno ni tondu riria hihi mamu wao agikoragwo akimarera riria aratengemania nigetha amarere nionaga ruo ruria mamu wao aragerera no baba o hihi ario handu ni agire gukorwo akimarera ni agire gukorwo akimonio na wendo. Ngageria kuga atia ciana iria irarerwo ni single mothers nyingi ciacio citioi wendo wa baba niki ona aingi matioi baba ona aingi matioi tana ni kuri baba niki urakora mundu aretengemania kerera ciana ciake ena kana kanini no kamenyerire kuma kari kanini koi mam gatioi daddy atikaigwa daddy agitwo gatire kona ona daddy na aingi metikagia ona tutifati gukorwo na daddy. Ndirenda kuga ati athuri kana ona ti athuri turahura no atumia aria aiki mararera ciana mariika ona kugerera seminar iria magikoragwo magigithio ni maugaga ni ukoraga mundu akiuga mimi mtoto wangu hajui daddy ni nani. Niona ona ungigerio murehere ki mundu hau kana mundu umwire huyu ni baba ni akugia na hinya gukorwo akimwita ati daddy amenyerete gukorwo agitana mam kana agigita brother yake kana sister yake no ngimurehera mundu hau no amwitire ritwa riake tonda ndamenyerete gukorwo agitana daddy. Na hihi atumia aya mararera ciana marikari he hindi igakinya makorwo makionia hihi ati ciana ciao ni hari tutire kuga ati ni mameraga ati gutiri maithe because ona maciarirwo ni maithe no haria matetikagira gukorwo makirera ciana ici ciao.
hihi mundu mwacemania nake no korwo wikairitu kanini kana hivyo athi mwacemania na mundu mwendana wohanda hihi taringi utarerigirire ona kana hihi ni muraritie ni mukugia kana no gwakinya handu mwambia kuhitania na mundu watigwo wi single mom watigwo ukirera kana gaku gaika kana hihi wi kihiko-ini no undu wa maundu o maria magikoraga andu tari angi mwakorwo mugitigana na muthuri waku kana mutumia waku na tutirenda gukiuga ati ona gutikiri na single dads because they are there aria tumia matigaga ciana ciao magatigira athuri ao makaiga ndikota kurera mwana ekendere matigire baba wao agiona maigaga nie ndatigire nie ngioka gukuona ndiokite na mwana you know there are some ladies wenye wanachanga watoto wao na gugatigwo ni gukire na single dads no namba nene kana percentage nene ria ikuo ni ya single moms ani wega tukorwo tukirora single moms no gwenda tukorwo tukirora niki giki kiracungiriria andu ingi gutigwo mari single moms andu ingi gukorwo mari single dads thini wa bũrũri wa Kenya kana rakora andu ni marathiete wega thini wa kihiko kiao ni marathiete wega ngeka marathima na indo nyingi cia guku thi na ciana you know kila kindu no hakinya handu andu mena tonga muingi andu mena indo ciothe iria mangiririria thini wa muhuro uyu wa riwa no hagakinya handu ugakora mundu ni atiganiria kihiko giake kia miaka 20 kia miaka 30 ona kana kia miaka 10 ona kana 2 ona kana kia mwaka umwe because it happens andu mahikaga mwaka umwe ugakora tutiraiguithania ni twatigana angi magatindikana mwaka wa mbere wa keri wa gatano wa 10 15 hakinya mwaka wa gibao ukona andu ni matigana niki giki kingiriri thini wa mishitu thini wa hiko shitu tugitwika ati andu riu ni marakinya handu magakorwo magitigana magakorwo makigera na ngero magakorwo ona mundu ni arehingira nyumba akenina na ciana ciake. It is not about one or two cases iria tuiguite mutumia arehingire nyumba aremudia na ciana ciake. Mutumia araheire ciana ciake ndawa nake areita. Muthuri arekirio nake aretambaliza. There are many cases iria tuiguite cigi uhoro wigi mici. Tukirekereria gwenda unyandikire unjire. Niki giki gicungiriirie njatukano thini wa mici itu. Na hihi hari andu aya mena igweta inene muno ri niki kiratuma o riria mambarara o riria mamenyekana magatwika ati ni matigana. Nyandikia ndumiriri nguhi hau uguo thini wa comment section na ngwirire umemerekia witu ni ndenda ugikorwo ugitwira uria uragutwarithia na mbere kugerera namba itu ya WhatsApp ni 0705234691. Umuthi tukwaragia ciegie njatukano cia kihiko. Hii niki kiracungiriria andu magikorwo magitigana thini wa ihiko na thini wa mici itu. Nie njitagwo Nyarari ya Murang'a. Na agikorwo urirorera video ino ukiri mugeni nduri werorera thenema citu ringi nguhoyaga na giteo witikire gukorwo ugi subscribe haha hagi Gikuyu Flavour Media ugihinya notification bell kana gakengere kau kakiri hau iguru na nigetha hindi ciothe tugikira video njeru ugagikoragwo kiri wa mbere gukorwo ukimiamukira. Na agikorwo we you are a returning subscriber gatho cia mwanya muno ni tondu we gwiraga niyo nyitagirira channel ino. We utigaga wa subscribe uga comment na we utariganagirwo ni gukorwo like na gushare we wa mwanya muno makiria na ndimwendete inywe othe na nikio ndimwiraga ati ndirithiaga na mbere na kuhungura ngahungura ngoka ngakwira uria kurathie thini wa bururi witu wa Kenya. Angikorwo hena gathina tugoka tukaririria, angikorwo hena handu tuona hau netiki tugoka tukaririria na tukona maundu no maguthi magiikarite wega. Na nie njitagwo Nyarari ya Murang'a ngucokeria ngatho cia mwanya ni we ukoragwo thini wa haha uguo Premier Gang ni tondu the Premier Gang. Asanteni sana na nguririkania angikorwo withini wa Premier Gang ugathi na mbere na gushare na uka-like ndukariganagirwo ni ku-like video ni nigetha andu ingi magagithi na mbere na kwamukira video ino na kana ku notify ati ni twikirite video njega ya gukorwo kutwelimisha na mwiroreri wa Gikuyu Flavour Media. Umuthi ndenda gukumenyithia ati
nitucokereirie riu na murumo munene muno makiria na niturikoragwo tugika sit downs kana niturikoragwo tukigia na giikaro ta giki riu njikarite tugakorwo tugithurima kana tugagikorwo tugikiaririria maundu maria turona magikorwo makihanika muno guku bururi-ini na koguo wona thiko ici ni urakora ukinyona ndika gikorwo ngiaririria ngikwa update uria maundu magikaire ngumenyithie uyu niguo mtindo no kuria field ni no turigithiaga na mbere na gukumenyithia uria maundu magikaire. Asante sana, ni njitagwo Nyarari ya Murang'a. Ngai akurathime na ugie na mahinda mega, nakupenda sana.